Nikogite na wongerereku wa ciiko cia uhaguku wa ugitiri mwena wa matasi ya gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kuringana na aria mekorete hatika-ini ya kuhithukirwo ni ekinai aria makoretwo makiagagia thayu wa muingi mathaini ma utuku mataririe gikundi kia Nyanake gikoretwo gikihuthira nduthi hari gutabania ciiko ici. Ciiko cia ica ikuhi igitiga amwe yao na nguraro cia kumunywo magego gutungio mbara ya mwiri iria imatigite na nguraro ironeka na amwe yao gutunywo indo ciao. Kuri muthenya wa Saturday na ithatu na nuthu ndaumire Kiseria njambatite ngithie ndakinya ha Maina ngikorakora maikarite hau maria andu ana ngimageithia na ngigithie ngiambata ndakinya haria makihura ngeta mahura ngeta makiduta magego makiguza kiongo makiguza kuguru makidunya thimu makidunya mbeca na makidunya redio ndari nayo na mabuku maria ndathiite kuthoma namo thiini wa thukuru. Mataririe ona gutuika maobitha borithi ni makoretwo makihura miriungo ya utuku makoria manyitithie thing'a makiria kuona imwana ici ni ikoretwo ikimakiria uugi. Ni turahotire kunyita muici umwe uraumite mwena wa Kiserian handu hetagwo Rimpa na tura marari nduthi igiri na cirakuwite anake atatu atatu no nduthi imwe ni irahotire kura ni tondu mikoro ino ri ni ta iramenya thigari na ikamenya ruti iria thigari irathie. Oho ni maikitie ritana kuri thirikari ya Kajiado gukinyaniria utambia wa matawa matura-ini. Our governor, we love you so much. Ni tukwendete muno no ni turakuhoya twinyihitie uturihire street light. Ni turenda gwita thigari iria irutaga wira uyu tugeta OCPD, tugeta OCS, tugeta inspector ya rugamagira station ine ya matathia na aria angi me in charge ya police post iria thiici thiini wa area ino itu ma make sure ati security ni mamirora na njira ya bata na andu aitu matige kuhurwo ni mikora ini hauli. OCS wa Ngong'u Jacob Ndunda ni arutiire mukana mururu aria mekunyitikana gacagaca-ini ino kuria uritie unyitaniri wa twarithia nduthi na maobitha borithi gukinyaniria uhukia wa ciiko ici. Mtu ambaye anasafirisha vitu za wizi, machuma, water meters, wewe ndio unasafirisha water meters zile zinaibua saa 7 usiku saa 5, I swear mimi usikuje ofisi yangu kuniomba usaidizi. I will deal with you kisheria. Hadu ini hai Noro TV kuma matasi ya Kajiado ya Rugongo getuo wa shuka wa kiarie.